Sony Diva. What's up? Ya, no iga wihurithie heho haha. Nigetha utuku utinde ugitwita guku ni gukorora. Mũ rĩmwe wĩ wana. Gaka kanyamũ gakoragwo geke. Kwanda tiga. Nĩ gakwa. Ai. Nĩkĩ wĩ mũkoroku ũguo we? Gakorwo ga mbĩa, ona nĩ gagĩkinya nda. Nĩ gũkũ andũ maramboa ĩ. Andũ maratinda makĩaria gĩthũngũ gĩake. Yeah, good morning. I'm coming from work, you know. Yani ũkarigwo atĩrĩ, mũndũ aria na iniũrũ, ũkarigwo arahihia nakĩ. Nĩkĩ kĩrakũgia? Ona ndwarie mũhanane. Na bethe mũ. Mũ. Tigane na macini yene. Suzi nĩ gwĩtua karetuo nĩ ũrugarĩ wa mbeca ũragathumbũra. Ah, karariganĩrwo mbeca nĩ ithiraga, thimũ ĩkaiywo, mũtumia akagwa kĩoro. Ai. Akĩrĩ nacio. Akĩrĩ kĩo aretĩĩa. Thaa ici wĩ akaunti yake ndũngĩmĩona. Ai, ndĩna Kĩgigi International, ndĩrathiĩ kũina England. Ndĩrakwĩra ngacoka na mbeca gũkũ na ndoo. Niĩ mũkĩrĩa ũngenagĩria ndũteaga kĩoneki. We wĩ andũ arĩa marathiĩ na gũkũ ũguo kũina magoka gũterera stress social media. Ĩka atĩrĩrĩ baba itũ, bethe reke ngũtare. Ĩka atĩrĩrĩ, coka wĩra-inĩ waku wa matatũ. Bethe niĩ nyonaga wĩna talent ya kũringaringa ngari ma. Eh, kaba niĩ ndĩna talent yakwa. Eh? We rĩ, tiga kwĩhũra ma selfie rĩ na kũ upload rĩ. Nĩkĩ kĩngĩ ũĩ na kũhenia andũ gũkũ kwenderia andũ mahiga ma kware atĩ nĩ mahiga ma goro. Eh, na mĩgũnda ĩngĩ na gũkũ ĩtarathira. We mũndũ wa gũtara mũndũ rĩu. Ona kaba niĩ akaunti yakwa ndũngĩmĩkinyĩra. Bethe menya talent yaku mũndũ. Ha, niĩ nĩ njũĩ kĩheo gĩakwa nĩ ũini. Okay? Nĩguo kwanja mũmboete mũno yambe ngunye kamwe karwĩmbo. Mũ, mũ, ndũkagerie kũnyinĩra na manegene haha ũguo ndĩrenda gũkoma. Na ndũthiĩ toro. Kana ũrĩrĩ waku nĩ mũigũ. Ah, nĩ ũthugumĩte ũrĩrĩ. Eh? Ndũthiĩ ũkoe matama. Ũthiĩ ũkanĩke matama nja. Nĩ wĩthikagĩrĩria ũkĩaria? Nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga we? Wangora haha, wethi na gũkũ bara ũkahũrĩre andũ ngita ũheo maciringi. Eh, ndũkũnumĩra talent yakwa. No igua. Ũgwĩka atĩa? Ngũkũribariba haha nina ngwanĩke. Nĩkĩ wetereire ndĩkĩrĩ haha? Nĩkĩ wetereire ninga? Ngũtha, ĩ ĩ ngũtha haha, ngũtha ngundi haha. Ndũninge haha nyume magego. Na ndũngĩ ngũtha. Ngũkũhihinya ũguo ta ndawa ya magego na ndĩkinye nawe. Sawa? Nĩkĩ wetereire mũkinyi? We, we, tikamenyerane ũguo tũramenyerana nawe. Kĩhiki kĩhiki kwĩgũrũkia ngũtha haha ngũtha haha. We na gũkũringa nĩ kũnyitĩra Ngai itemi. Ema, Siro. Eh? Yaani we no toroi? Halo. Ah, Ngai. Mwana atĩa? Tigana na niĩ. Ah, Reke nyambe nyone kana. Ah, Ah, Ngai nĩ karatheka. tigana na niĩ we. Ah, kangeithĩrie. Soni nĩ gũkũhũra. Ngai rĩu mwana ĩrega hutie mwana marenda. Ĩno amenya ndĩrokĩra o mũthenya ndĩ mũnogu. Ona ndũkĩnogete, ũtũrĩ ũraremwo nĩ kwĩhura ndira. Ai, tiga kũmwĩra ũguo. Nona ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya. Nĩkĩ ũyũ akĩrĩ ũndũ ũnomu? Ũraria atĩa ta ũrĩa wagerera haha? Eh, nĩ kuona na arata akwa. Kau gacĩra gatikoragwo ge kahũthũ. Anyway, ndathiĩ kwĩharĩria. Ndĩrenda gũthiĩ out. Suzi to tũragĩthiĩ? Ai, niĩ ngwĩrire ndirathiĩ. Tũraikara gũkũ na Shiro tũkĩruga tũkĩonaga kamuvi. Ĩni tũkĩnyuaga karia. Ũnyue iria. No macirũ tiga ũguo ũrarĩania ũguo. Wagĩa mwana ũgatũraga gym. Tukaigua hamsini mia, hamsini mia, cabbage carrot, cabbage carrot, cabbage carrot. Tigana na Soni. Ũkwenda kũrĩa kĩ? Kamũcere na tũkabici twa gũ-steam ũguo. Haya, sawa, nĩ ngũkũrugĩra. Thengiũ. Nĩ warĩtie na mũndũ ũcio waku? Ona nĩwe tũkũrĩkanagia haha njĩra rũciũ ngagĩra Shredder. Kai, niĩ ma rĩmwe nyonaga ta wĩra wakwa arĩ mwega gũkĩra wakwa ma. Ĩ Ngai. Ĩ ma nĩ Ngai. Niĩ ona kĩrĩa ndigairie rĩu nĩ kũhoya aciari akwa mambie kũnjarĩria rĩngĩ. Mahe time. Mekwaranĩria, megũkwarĩria. Ona nĩguo ndĩrehoka. Too plain. Suzy! Suzy! Nĩkĩ? Hamwe na ũrĩa wamakia ũrakĩmakio nĩkĩ? Ũrona no uge nĩ mwaki. Ũracauti na nĩ ũtukũ. Ngũgĩciragia wĩ thĩ. Anyway, gakuo kau ũrakona atĩa? Ũrathiĩ kũ? Ndathiĩ out ndĩrona ĩ ndaihu. Ai. Gakũhea makĩria ya ũguo nĩ gagũthũka. Karĩ ũguo ge sawa. Nĩ gachini kau ũrakona atĩa? Ona kau ti koru. No ndwĩkĩre karĩa gaku ga Africa nĩ ũguo. Ai. Kau nĩ njĩkĩrĩte mũno we. Kotangĩhe karĩa gaku. Niĩ ndirĩ no ngũheire choka. Ah, choka ndikwenda we. He karĩa gaku ka Diamond. Please. Oh. Suzy. Oh. Niĩ mwenyewe ndirĩ ndagekĩra. Ndingĩkũhe aca. Ah, ngagĩthiĩ rũcinĩ ngũrehere. Aca. Ũthiĩ nayo ũtukũ mũgima. Na nĩguo ĩrĩ expensive. Ai, no. no. Ona nĩndĩragĩthiĩ kĩrabu expensive. Ndathiĩ Gentleman's Club. Ona harĩa ngwendete Soni rĩ. Mhm. Mwe kugaga ma. Haha kairĩtu karĩ na mwĩtĩo. Karanyuma indo no na nginya citirĩ na value. No wakera nginya nĩ genuine indo cia haha iciri. Macuzi wĩ wĩiru. Toya trench coat. No wĩkĩre ĩrĩa. Karibu. Thank you. He, kaĩ mũthĩ mwatu atĩa tũtirarĩa ranji kana moiga tũrĩe story. Hena irio fridge. Niĩ ndĩ irio hehu niĩ. Kawe mũndũ thikũ ici ũrangua atĩa niĩ ndĩrarĩa irio hehu nĩkĩ? Ũrenda ũrenda rĩu niĩ hehenda. Ish, nĩkĩ? Ithuĩ gũtirĩ na thitima, ndũhiũhia na microwave. Kĩhĩnga mũhiũhĩrie tu. Aca, tigana nake. Sawa. Kĩthĩ ngĩharĩrie basi. Niĩ ndĩ irio hehu niĩ. Ai. Nĩkĩ kũrakarĩtie? Tamenya Suzy karandiritire indo ndĩra downloadĩte. Thimũ-inĩ yaku. Aca laptop-inĩ. Rĩu ũrakĩrakara na laptop nĩ yake. Nĩ ũramũrĩtie kana no download? Nĩkĩ? Harĩa ndĩracicĩvĩte akĩrĩ handũ different. Atakĩrĩ desktop-inĩ. Nĩ indo icio ũra downloadĩte. Eh, indo cia bata mũno. Music, nyĩmbo, movies, games na tũtuni. Ah, kwanja matũtuni twa kĩrĩu. Twega. Tom and Jerry, Mr Bean. Rĩu cartoons yake kawĩ mwana. Ai, aca ti ciakwa. Nĩ cia kabibi. Nĩ gwĩbanga. Nĩgetha rĩu wagĩa kana goka karĩra ing'e ing'e ũgekĩrĩra katuni. Na by the way, Suzy nĩ karetĩa mũno thikũ ici. Kana nĩ ũndũ karanjia kũnora. Aca, nĩ ũngĩramũririe. Laptop nĩ yake. Ningĩ ona wagĩrĩirwo ũgũre flash disk, wa download ũgasave. Hey, by the way, ndũkĩngũrĩre hardware. Atĩ? Ũngũrĩre hardware, nyamũ ĩrĩa ya gũsave indo. Oh, hard drive. Shiro, nonete diamonds ciakwa? Nĩ ũrorete nguo-inĩ ciaku? Hatirĩ. Wĩna ma ndũcionete? Aca. Mũwe nĩ ũcionete? Aca, nĩ itagĩkĩra mindira. Ta maka ndĩracigĩrĩire hau ũguo drawer-inĩ na ndiraciona. Kana hihi gũkũ kwĩna mbĩa? Mbĩa ciumĩte kũ? Ningĩ mbĩa citirĩaga cuma. Niĩ ndakora kabox gaka ũguo kang'ethetie hau, hatiuma kĩndũ thĩiniĩ. Nĩ wakĩigua? Tokorwo nĩ mbĩa ĩrĩire na yathiĩ taũni. Kana hihi nĩ Soni woete? Aca, ti Soni. Soni nĩ arahoete no nĩndĩramwĩrire ndingĩmũhe koguo ndangĩiya. Ĩ, tũgĩthiĩ ngagũteithie gũcaria. Guys, wĩra ta hiyo. Soni ĩno nĩ ndũ? Soni ĩyo nĩ chain ya Suzy. Rule number 1, deny, deny, deny. Ĩkũ. Taruta. Kahora brother, maũndũ maya Tebu. Maũndũ maya matiendaga ihenya. Kahora, kahora, kahora. Nĩkĩ? Ciũkũ mindira ciakwa cia Diamond. Ngai nĩ Diamond ndĩmuonete. Oya mindira, nĩ ndĩna mindira haha. Ciũkũ mindira ciakwa Soni. Nitakisi. Ciũkũ mindira ciakwa cia Diamond. Yani nikaninga kĩama. Ngai kozia na moko Ngai Ngai. Aya. Yani murarwa mutanjirite. Suzy. Handũ njire nyambe seti kamera ũguo nĩgetha ndĩhũre selfie. Ndĩhũre selfie ũguo rĩu njuge atĩrĩrĩ mũndũ kũgerwo ngero maneno. Iria kandua, yani handũ ũthugue nĩ ngoma wĩnacio. Nĩ ũrona? Niĩ nĩ nogetio nĩ maica maya. Aya erĩ matũire gũkũ mamenyerete makaingĩra karumu yakwa ũrĩa makwenda makĩoha indo ciakwa ũrĩa mũkwenda. Ĩtiguo mũtingĩhe gĩtĩo. Ai, twaingĩra rumu yaku kahe kĩndũ tuoya. We kwanza rĩ, ithe ndũraire laptop yakwa ũraihũria maindo. Afu ũrahingũra nginya email ciakwa cia wĩra itakũhete rũtha. Ũguo nĩ atĩa rĩu? Atĩ? Nĩ ndaingĩrire hau ndĩrona ma email maboekete hau. Ndĩrekora nĩ ndathoma. Igua. We nawe rĩ ũraga indo ciakwa ũtarĩ na rũtha nĩkĩ? Ithe ndĩragũkanĩtie. Na indo ninga ikobi ũrakĩnegenia nĩkĩ? Suzy tiga marakara. No nginya ndakare Ciro, ndingĩakũrakara nĩ andũ taya matarahe gĩtĩo. Makaingĩraga gwakwa ũrĩa makwenda, magekaga ũrĩa wothe makwenda na indo ciakwa. Niĩ nĩndanogio nĩ maica ta maya. Andũ matakũhe gĩtĩo niĩ ndingĩikarania nao. Rĩrĩ rĩakwa rĩa mũico. We kwanza we rĩ, ũtindaga gũkũ ũkĩnjĩra atĩ ndigakuo mwana, ndigetĩkĩre mũndũ anjikarĩre, na nĩwe wa mbere, na nĩwe wa mbere kũnjikarĩra gũkũ. Soni, ũroire indo ciake gũkanĩtie nĩkĩ? Suzy nĩ mũnini gũtũkĩra kĩmĩaka. Ena right to privacy. Ndĩrekĩra indo ciake kandani na rangi. Nĩ ũigua ũrĩa araria? Niĩ ta maka nĩndanogio nĩ gũkũ na ndiraikara gũkũ rĩngĩ. Ciro, niĩ nĩ wega mũno nĩ maũndũ marĩa wananjĩka ndikanariganĩrwo. No gũkũ ndiraikara. No nĩndathiĩ. Suzy reke twarie. Ona twaria matingĩcenjia aya magũtũra ũguo. Koguo niĩ rĩ ndikũbicana nao na nĩndathiĩ. No mwana aciarwo ũkanjĩta nĩngakorwo. Suzy peace. Please my brother. Suzy. Su. Na nĩwe watũma ningwo. Ũratire mindira ciake nĩkĩ? No mani wa gũthwo wega. Hĩ, handũ nĩ anĩrũ rĩngĩ ta Jesu onario ũcathũrwo nĩgetha cikanjane. Maiguithanĩria atĩ matamoru.